Unaona? Hii ni mfupa ya kwanza. Hii ni mfupa ya pili. Judges. Mimi napenda confidence. Hata mkinyamaza. Nasikia mpaka watu wamewarekodi. Hata mkinyamaza mimi napenda confidence. So, to be considered. I think hiyo energy inahitaji to be pushed. And it requires consideration. So from this bench it will be considered. Acha tusikie. Hatutaangalia mambo mengi kidogo kabla hujapatia chairman nimuulize huyu mama maswali kidogo. Mama, umetako. Umetero hilo. Nikiwekana. Tagaira wa mujengo, mwe kuhura guo. Notambia vile mtarudu mujengo ndiragwa ndiraguko. Wanja tumukinya tagwikuma kiria kuthondekwa dislocation. Nawe na ciana cigana? Ndatu. Oh. Na disiko. Nawe siko. Jaji nimeuko disqualified Netondo ile maundu maria mararora no yoro mararate maundu ta maui no ru ni ngukenete ni undu wa psych ni ndakwetukia na ru hau ni ndehera jaji tikairo ni njikiria ru ni hakwai ndakwetukia tondu wa psych tondu ni ndi mundu wa psych ru ungiriro rwimbo ngigua atia ngigua wega muno maciro muno chama ni witu ri ni akurihira audio sana etiguo na nida kurihira video complex sasa hiyo nifundishe kwa jaji sitiguo na uko kohone ndio iwe ni kuo sawa sitiguo naambia na uko niko gonya rufio ore ndio pesa sigana ndio vile ndio na daktari yani ukabukite meigwa mahiri unaona hii ni mfupa ya kwanza hii ni mfupa ya pili tuko mwagiri kumega dhiro shi And also Shiro, the director, still there is a request. Kuna watu wanauliza kama anaweza peana namba yake for some support.
if you permit us. Oh, mwanake wake form 4 koguo cukuru amutumia ena ruo tondu guko gwake ndakutie ndaigua mahindi maya mothe no ari ndangimumburia kuo tondu ta mami witũ na ici ciao namba yaku nĩ ĩrĩkũ mama? Haya, watu wa TikTok wenye wanataka kumchangia 07 19 0790 41 41 66 66. 21. Haya, kema simu ipini hapo. Mtu apite hiyo namba. Nikiweka nĩ getha guko kuekia atĩ ndawega ndagwire mujengo ngiuma ngathĩ igũrũ ngathĩ ĩkĩgathũka ngĩgwa thĩ na mũthanga nĩkuo gũkiunĩka nyũmba ĩyo mwakaga ndwamwarĩirie ndaheirwo rũtha ngĩrwo nyinũke ngathondekwo ngĩtiga mũjengo rĩu thiaga ngahũra nguo rĩmwe ngaga gũtheria ngaingata rĩmwe ũrĩa andũ ũranjugĩra ngamahũrĩra akainũka ũguo ndĩbaicaga ũguo ngiri 10 waheo nĩ Pastor Steve egeragia ngiri 10 ndĩmũhe na andũ a TikTok nao nĩ maigana mega support Sokora na pendo rĩngĩ 07 19 0790 41 41 66 66 21 21. Andũ aitũ ajinga ũtũma mbeca icio. nengerwo ngiri Okay, mũndũ 10 ena kĩo. ngiri 10 ndĩmũhe nĩ aheo ngiri 10 nĩ Pastor Steve athiĩ athondekwo nĩ tũina rwĩmbo rwa kuma ndũkarĩre rĩngĩ Aya, Justus nĩ aratũma kĩndũ na ikorwo wĩ haha na athondekwo guoko guoko mahĩndĩ make mothe ukiangalia hapa utaona hii ni mfupa moja guoko gũtiganĩte na mahĩndĩ maya mothe hatirĩ kĩndũ haha ũguo haya tũine rwĩmbo rwa kuma Justus nĩ aramũtũmĩra ngiri 5. good and 25 weruta wĩra Ngai na kĩyo tũkarĩhwo wana twakinya igũrũ watua kũina wendo kĩine na kĩyo tũkarĩhwo wana twakinya igũrũ na nĩtũ twathũreka ti waku nĩ wa Ngai ona twakinya igũrũ no tũkarĩhwo na nĩtũ watũraina ithuĩ tũrainĩra Ngai ona twakinya igũrũ no tũkarĩhwo nditina ndio ciana kahota nũngĩrũgama harĩa hakuha mũre na ũrĩa ũrĩ na moko matheru na ningĩ we akaga kũrungoro na Haya, inatoa jina gani kidogo tu? Kidogo tu inaruta rĩtwa rĩrĩkũ? Virginia Wanjiru. Haya, my sister anaenda gũtũma 07 heana na peo 19 41 66 21 21 he thimũ ĩyo. Tũkaga ũguo na tũgũthiaga na mbere no rĩu Portman tũgĩthiaga na mbere na tũjanji-rĩ he andũ maramũhe arĩa megũkĩte gwĩka atĩ mamũthiĩ ũthondekwo no make sure nĩwoya namba yakwa na nĩwathiĩ wathondekwo. Watu wa TikTok inaleta Virginia Moshangi. Virginia Mchangi. Virginia Moshangi. President Mũgũtha mamu wĩna ciana cigana we form 4 nĩ form 4 acio marĩkirie acio marĩkĩtie acio nĩ marĩkĩtie ni sawa sawa. Ukimaliza unione ukimaliza tu hiyo shule kuja fight you utasomea ile kitu unataka na kama hata si kitu yenye iko fight you mimi nitakusimamia kwingine. Haya, Kimeri. Amen. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you, Mama. What matter go ahead and TikTok me gũtũmania gũtũhe ũkũmacokanĩrĩria tũthomere tũthiĩ na mbere na gũcindana wakamĩra matũmĩte. Haya, watu wetu wa US akina Mary Boston nĩaranyandĩkĩra message kana no atũme mbeca kwĩ namba ĩyo na nĩ egũtũma na tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa woka emergency watu wetu arĩa matũiguaga na arĩa matwendete kuma nja teithiai mũtumia ũyũ. So Mary Boston nĩgũkorwo kiuga mbia ciake oro rĩu. Alright, tũthiĩ na mbere. God bless you. Ũthiĩ ũthondeka guoko ndũkamũkirĩre ũguo. Sawa sawa. Haya, enda. Tupigie Yesu makofi mazuri. Nĩnjũĩ mafano kamuthenya ũmwe wegoko hane ta wokĩte mĩaka 10 mbere tondũ goko thakaria maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa tũmenyire rwĩmbo
rwĩmbo rwerũ nĩnjũĩ baba no ũgoka mũthenya ũmwe na wokohane ta wokĩte mĩaka 10 mbere tondũ woka thakaria maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa tũmenyire rwĩmbo rwerũ. Wish you all the best. Asante sana. Sasa tutaenda kabla huyo ingie kamiti. Hebu ngoja